ne moheko na mundu gwitwo Muigai wa Njoroge yacio ne maraiga give us money maundu aisongi kabisa. Yes, Mungu tupatie chapa na kuambia no ina cio mbeca wega wacio ni ati ni ihota guko define wega biu na ikaruta character yaku we nacio no tari no tari ni miana eri ni miana eri riria wina cio wega ni ihota kuga wewe mundu wa muthemba uriku riria utari ona ki ona cio hindi yo ni ciugaga what kind of a person are you? Yes tondu ringi na ringi ni kuri andu makoma mefani muno ni gukora ati hindi mundu ena kanyamu ri he is joyful, he is happy mundu by the way ni mundu going out ndari no ndu arahitha mundu very social ena kanyamu Like vorori o muthine kania nini tu o kidogo tu akagira marima mangari he becomes grumpy atuikaga grumpy very slippery. Yes ona ti slippery ni uramuona no uri uramuonaga ri no guo gikeno kiu arari na kio ri tikio ni ararakara na ihenya o kumuria kondara gura raundi akahorithia moko auguo nake ri hambiru yake nakamaragathia kana andu magagira andu iteo niki ni iteo ciathirire mundu uguo kurete uranjuria uguo ndire ndakugurira njoi we bas ni iteo ciakwa cigana unyuaga na ona nduko hunjititie is there ati athira rondeka asa eho no character gakatia igacenjia agatuika mundu wa marakara na kwambia kurumaga nginya andu oro uguo tuhu wehera ha uikia kio kiambitie na eni atare nacio ni kwaga mbia mundu muraragia na mwaka omwe na jokes nyingi mwena itheru ringi muno nake riu kumagia hwara nda mwaragia officially na kwandika maundu guku Facebook na social media maundu mahana tu tari o makuruma aria mena mbia mwete yaga unithiraga agiaginya na maciundo account makuruma andu ni makuruma andu ena maciundo account makuruma andu agia mbia acio ni uguo akorwo ena kahiu utangikirigwo ndungirigwo by the kwaja hendo gwitakia mami ena mbeca wa maito wa nyina kwana ja muthuri wanjurira uguo niki woro uguo niki my friend what's wrong yes ndo ni ndena kanyamu atare bio muhurire ona ni akwaga kumioya ni akuoya kuoya ndi kuoya ukaigua uga ndo ndakiro go ndorutire gakwaria ndarigwo kai muthuri orire kui Rwene akinya handu mundu akamba kurira andu nigetha acokanirie na mwathani ndui ono kiuragira andu no irike nikindo gitwika wake ikora njurite by the ni Bible study ndireka anu Bible study ndingigitwarana nori ugatigana nake ukimwira atia tiri ndugicokia ringi kumagia ndugimucokeria ai gwita muri ndugimucokeria ukimwira atia eti horere andu mai behave by the men it is two way by the way ni mena eri utari bia there is a way there is a character that you adopt na kwionania wewe mundu wa muthemba uriku kurutaga we ni mtu aina gani ona gitwa gwitua we na bia ukionaga by the way na hindo na ringi ni igongona muguthiete na ni mundu na ni aramenya ndari kanyamu ndahana na ndatari kana tu maundu twake ni turahana ta turagwa hiare ni there na ko igongona ine by the way vio eko ukona haria gwakinya ni gwikira irio agekira toni toni ni vio kamucere na gastipa yake uguo tu na ngathuvuo rekira iguru akamucere ni maidi yako hara tonini ego maidi yako tonini tondu riu ri aria angi atungu ri maigana ngiraga na githingithia ri maroka makombera irio atia iguru nginya choma nginya nguku arombirira hau na matunda mero nikaigirirwo iguru wa choma uyu nake tondu maidi ramwira andu ni moe ni muharu ri no anyita arekira macia makamwira atiri ekira irio nyingi ri andu ni mekumenya ni mekuga atiriri aria kuu ndeguthie kuria ringi tondu ari na mbia cia gwiga atia cia kuria agekira toni tonini kidogo kuma gwacoka
mwaga ndũngĩmuona ndũrĩcoka kũmenya ona kũrĩa kwĩragwo wĩhĩre tuthi handũ ka evening ndũrĩmuona kũu no korwo nĩ egũthiĩ evening rĩ okorwo nĩ egũthiĩ evening ekũmũtanga mũthũke mũtwe yes ekũmũtanga mũthũke mũtwe o arĩa mũikarĩte no arĩũkaga mũkĩrĩaga itonga matuĩkaga andũ a irumi nĩmũkĩonaga mũndũ tathiĩ thĩ kidogo tarĩ gũkua haku na ĩrĩo gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ mũharu gũtirĩ mũtakĩmwĩrĩga gũtirĩ ona kwandu tariu no umenye ka ndi muharu nie no amenye ka wi muharu ukimenya naki gutire kai he kindu kiandikitwo ati mundu athiaga andikitwo haha ati ni muharu ena mbia muhuko kana ena mbia muhuko hatire tuikaraga guku baithe twina mbia na tutari tukoragwo ro guku no ungituika ati ni wahe riu mbia kindu gitagwo kipaumbere niko igotiritaga uguo no riu ta ithuĩ rĩ twaregire gwathwo nĩ cio rĩ to nĩ twaregire gwathwo nĩ cio rĩ we don't care so much whether it is there or it is not there we nacio no tarĩ nacio ti mũndũ ũrĩmenya turakaraga twĩna ngiri 20 mũhuko no tũhũre andũ no gakena piyo ũtarĩ ona kĩ no gakena ũkĩmenya mũndũ ũragũra njohi-inĩ wa ngamĩra no ũrorete igũrũ koguo wĩna ikombe ciake cia thubu ũranyua kũu icio ũranyua na ndũrĩ mwĩracokie guoko na nĩ ũramenya ũramenya ndũrĩ ona kĩ no kũnyua ũkenete korwo ũrĩ sawa ĩni ona hĩndĩ ĩrĩa tũtaikanĩtie twagethaga ona mabeithi yes na ndũrĩ ona kĩ ĩni magakua nĩ a mũici wa marenge ũtekũmenya tondũ we ndũrĩ kĩndũ marĩkia kũria raici ndũrĩ mbia makora na nĩguo makenetie tondũ waikara thĩ wetirio raundi makanyuĩra hau kĩrĩa wetirio thĩ manyuĩra hau marĩcoka kũmenya tiwe ũretia na macoka meka mathabu mao makona by the way ũgũrire raundi ya mbere gũkũ matwarĩte kũrĩ arata na nĩ mũndũ ũrĩte irabu ta 4 o harĩa mwathiĩ mũgetirio raundi ndwĩtwo akĩũria arata kũrĩa marĩ wana atĩ we mwana ũrĩkũ my friend ndĩ haha hapa hili reke njoke wacha nikam by the way ona niĩ ndĩ area ici hĩndĩ ĩyo wĩ mradi ukamwona baadaye kuna wacha nikuonyesha best yangu mpaka ujiba best zangu unasema ujiba best zangu hata nikuonyesha best yangu sana unagoikara wega utare muende ki ne bia rĩu utare bia mundu akuhurira thimu ni urakarire ati anga ciathire turanduragwo tutari na tukera mundu tanake kidogo na tukera mundu atiri we ngirathimo na ni ukurathimwo tetera kidogo ndio kurandura yes akwira thiro wake no ikarite muno ai saimo hii pesa yangu by the way imekaa sana ukamwira unajua kama ningekuwa nao ningekupea ningekuwa nisha kutumia sina hata unaona mambo vile zimekaa kuko kubaya wacha tugoje hii baraka ya Mungu mimi na ifeel na najua ikifika kwangu hata kwako inafika niko kaiguero nawe ukamwira ukwe na usiku na siku njema ukamikeja tira na maundu baingi baki na muthenya ũgatuka tũgathiĩ mũthenya ũngĩ the following day yes wacoka rĩu ningĩ kwĩ mũndũ nake rĩrĩa atuĩka atĩ nĩ acigia na nĩ aciona rĩ everybody will know atiena kindu ena mbia ona na tiko hado ona drasbed asa ona drasbed by the way nginyona ni miario iri araria ya kunyanya na kuhuthia ona tiko nyanya na kuhuthia ona ndaranyanya na ndarahuthia no ni urakira kiroka igwa kwira atiriri akira kirite kwa igwa kwira atiriri na ndirari na guku na guku twitaga wahituka haria Nyeri town ri ukiambata uguo tanakinya guthii njira ya Kieni hetagwo atia kamuria King'ong'o kamuria ni kwa kwira atiriri ai kundu kuu ndirakimakire muno na ni Nyeri migunda ndikigite goro muno kundu arenda gukwanauncira ati nima ena progress ena tumaundu ena taka project. There is still the other side. Yes. Ya riria riu ati andu ametagwo meritwo ati maskini akipata ria bwata inao ina ria bwata hii nayo bwata baga bibi anajua ona mutumia no hoyaga Ngai era muthenya kamwembia tori mugiaga yes
wage mbia na tiba hathie na kuria ire ai tiba hathie na kuria ire aca kendo wari hwanga 400 na 500 nicio wekirwa akaunti-ini thiko ta icio ithatu ndungiona kanyumba ni kuri andu me character yo ndungiona kanyumba wahara wahara ndumaga ngeti ti kuma ngeti wahara we urari horo wa kuma ngeti ndumaga uriri riria utari kindu umaga ukihe ukiria no gacoka uriri kioro ki hinya gitumaga ukire gathie kahinda. I'm telling you. So bia ni irutaga character na igua magiuga ati nduhe bia ri tariu omwe ni tumui enacio ni tumui tumwe muno kuagira ciana ciene buti ya ngari amerage mamwite baba imagine ukuite kigia wa Kamau omwirage agwite baba ramukwira buti tondu irio kigia nake ageretie kwendia miti ndiragurwo guka niwe wina mbia urabanga ciana ciaku haha mbere acoka mwira we niwe mwana uria mukuru ikara kuri ni guikara na hau buti ni ukwibanga na hau buti we acoka kamwira na twathiathia kigia ndugathie muno tanjitite baba tondu wina kanyamu ni acoka kuma hau by the ukua utwara gwake mucii ukakiuga ugithinjirwo nguku uthinjirwo ni akahuingurira ngui ngui igana o ngui igana o riu agakuonia agithaka nayo ndugithaka na ngui utari mbia akiricio ona ngekeno kiundu ngiruta kukero kana ngui utari pesa ona mathaa tere ngui urathakia igura te mureco nigetha ike mazoezi murarundana nayo guo kigia tonake ndari kindu ri kamakai agecokera mbemburi kumaka bia irutaga character ya mundu proper proper. I'm telling you, ona andu aingi me hiko-ini maikarite hiko-ini ni undu wa situation uria maigite haria mari hau mari hagatuma makorwo me hau na magatuma makorwo me hamwe tondu wa hau mari ahiu kangioneka wega ri ni aramenya wega hau hatiri kiko niguambagia kuona mutumia aku amurora wega ukambia kuona kena iguku gakorire iguku na ndiamenyire oecirio thio gethe na gethe ni mbia icikire ho reka hiyo gatumaga ora kigwa tibia ingi makiaria aria ringi mundu anacemania akiona muthuri wake na tuindo wega gacoka igatuika ati ni cia hwererekera ona watumia acio kaigera ona kigwa nginya ihoya ria utiri ati muthuri ucio aheo mbeca ingi ta icio oigwa akiuga ni njua ngaida kana kireke tuhute no yo ndi moya nginyita mbia muthuri na watumia ingi ni marega kumiriria mbia ciathira tungikoo nake wairwo ni ngai matumia marega kumiriria ciathira especially airitu wa muhikano ri acio matireterera ati gutuike ati mwakinya handu ko ni gakari urari nako murathia nako kanitha ni mukumwarikana ni gataho kana mwarikanira mukendie mwambirie gucoti tu maundu ati akamwina ma icio ci muracoti ni mararemwo ni gweterera magakura marathie ona geka kigino kiheo nyina angare tindaga kihurira thimu kujuria kana ni nguonete aumerira wira twatigana kimira wira ri kamwira ni njugire ukeri horo ari ngira diligence mucemania ngoguthiaga kama si ukenie twara tugianagire si ukite ndike kumwira kuria wathi ona ngino mamukonyo leo rukonyadia muthuri ige kwendia ni kumwira hena mucemanio by the me na Dennis Tumbi he kaundu mararia na ngaru yo wa maine kana matikaine ndigure mera na macemania ngira diligence gwicia ku ni kwa kiri ni jwara kacio keneke ndakinya hau ni ngamenya uria wathie no rio riu ri na cio itiokaga thina wacio ni hau thina wacio ni hau ekaba ngamutaragiria itiokaga kure ndike itarainuka ni guthio thiaga gucikora na ringi uciroragia mwena waku na mbara nyamo icio thina wacio ni hau na nikio Kristo aigite atiriri ni raithi muno ngamira kuingira irima ria cindano irora irima ria cindano guo yuge haha ni nguthie thuru haria utindaga ukihaka mata karurigi itonyere hau yumire mwena uria ungi
ukira mundu wina kanyamu kona thamaki wa iguru kona thamaki wa iguru koru no nginya balance ano iko mundu araiga tuhe nyamu icio azira wona nicio the root. Yes, they are all evils, of course. Nginywa cico utari na nyamu icio kunywa utari uraruta kugi ko wina magana meri uramberia kwiyurania kugura mutu kana kugura cukari kana kugura cizari utangigita mundu utari na credit. Aca maita maingi ndwihagio utari mbia ndumehagia member macinyita wina kahiu ri wina kahiu nduri wihio utangika ona ukirathaga mundu bururi witu wa Kenya ni ukuratha mundu na you walk scot free thini wa Kenya bata ni ukorwo na kahiu igwa wathi uguo uira ni waga karigwo na njira Ngai aheire cinjagirire cia kuthenda ningira kuheigo uthukia mutwe ni ahe angiona iria cinjagirire hatire handu ndiramwira ni cigana atia ni iria cinjagirire iria cinjagirire ona ingio kaisi cia kuyuriririo ona icio areheri bata ni ikorwo ni nyamu ndirahota ku manage na kwi manage nie mwenyewe ati itikunduta wega-ini wake. Mwanyita itikunduta wega-ini wake kana ciambiririe gutuma ningi ngie na tamaa ingi nene ya kugia ingi nyingi gukira icio akota ina thina hauna shida lakini wacha nikwambie pesa sio mchezo bana. Pesa ina maringo inawacha ni kwaga kuigana tiga ikaigana muthuri gwa mundu araigua na meri ena ndege na ndoi ciake na iradi yake ukikaigania niki na no aracietha aguo kuigania ke atia ya ikare thi ukenerere kire uthukumite onacio ni muritu na gwitigia andu angi magithukume nao ungeria andu metagwa Warren Buffett uhoro ndeto ta icio na andu metagwa you die a very poor man. I can tell you that kind of mentality should go to Satan direct. I don't know ginya wethe iyo no ko ina meri ucio ni gundu ria ndakaragia ati itire muthia wacio riu ri thina kuruka gwitu ni kire kaburi na githikio ndege kwira no nginya ge control ya nyamu na indo ici no nginya ge control yacio na kuiganira kwaja kuiganira ni kuo kwega kuiganira ti kuga atiriri ati au wakinya ati niho aca kuiganira ni kuiganira na kiu wina kio ati ona kiu kenge gioka kana kiu kenge urabatara gitiraguthagathia wanyita kengioka ni sawa kunu kugwita kuiganira no ti kuga ati urugamire hau ti kuga ati ndurenda kindu kiu kiiga iguru atiriri hai well atire we tareke nguria nduyo na kwa mundu no aikare ikorobia ri murehe tauni wanyita andu magikaragira no ikare onjororoke uke nginya tauni gitiguo haya no comfort ya ikorobia ri comfort ya ikorobia ya guka tauni ri ti undu umwe na ya guka na ngari niguo gitiguo ngari ina maguru mana ti undu umwe gitiguo haya nacio ngari ciothe ri no ikurehe tauni wina urenda guka tauni either kana ni Nissan March kana ni Pasohana kana ni gakangi unjiraga Demio nige ukurehe tauni gitiguo no comfort ya kanyamu kau ri muthiro kiringithania na macindi cio no itagwo ML ri ti undu umwe kana AMG ri kana ngari ĩyo ĩtagwo Range Rover ri gitiguo kana ĩno ĩngĩ ĩtagwo V8 ri ti undu umwe mukinyire wa tauni nĩ mugukinya no mutina kinya undu umwe aca tondu ĩno na nĩ mwĩraga auma rĩ nini gaka gaku ũngi utigena ũhoro ũcio